Hello, my dear listeners. I am glad you have joined me yet again for another lesson of Let's Learn Kikuyu with me, Mwali wa Magi. In this lesson, we are going to continue with Everyday Kikuyu, where we are randomly going to look at Kikuyu phrases that the Kikuyu speakers use regularly in the day to day living. Without further ado, let's dig in. When somebody tells you in Kikuyu, tiga gũitanga or tiga gũteanga, what they're actually telling you is to stop misusing or misappropriating whatever is in question. Tiga gũitanga. And when that comes in a form of a question, nĩkĩ kĩratũma ũitange indo citũ? Nĩkĩ kĩratũma ũitange indo citũ? Why are you misusing our stuff? And when you state the truth of what exactly this misappropriation is all about, then you say, kũu nĩ gũitanga. Kũu nĩ gũitanga. Gũthũkia means to destroy. Gũthũkia. Gũte means to lose or to throw away. Gũte. Kũu nĩ gũte. That is of no use or no benefit at all. Kũu nĩ gũte. And this is in the Kikuyu slang, so you might not hear the old people using this. Kũu nĩ gũte. Reke twarie means let's talk. Reke twarie. On the other hand, reke twaranĩrie means let's have a dialogue. Reke twaranĩrie. Reke tũiguithanie means let's agree. Reke tũiguithanie. Nĩ twaremanwo. We have failed to agree. Nĩ twaremanwo. Reke tumanwo. Let's part ways. Reke tumanwo. Gũtirĩ ũndũ ta nganja means absolutely gũtirĩ ũndũ ta nganja. Ndĩrenda kũgeria. I want to try. Ndĩrenda kũgeria. A simple word, he, means please give me. He. He maĩ ma kũnyua means please give me water to drink. He maĩ ma kũnyua. He kahinda nduĩrie means give me time to find out. He kahinda nduĩrie. He rũtha means please give me permission. He rũtha. Njĩtĩkĩria, please allow me. Njĩtĩkĩria. Niĩ nĩ ndaremwo. I have been defeated. Niĩ nĩ ndaremwo. Niĩ ndingĩhota. I am not able to. Niĩ ndingĩhota. Ta reke njehere. Let me move away. Ta reke njehere. Ta reke ngweherere. Let me move away from you. Ta reke ngweherere. Ta nengereria. Could you please pass that to me? Ta nengereria. Reke ngũnengererie. Let me pass it to you. Reke ngũnengererie. Ndũkanengere. Stop giving that to me. Ndũkanengere. Ndũgacokere rĩngĩ. Do not repeat that again. Ndũgacokere rĩngĩ. Waiga kũ? Where did you put that? Waiga kũ? Woiga kũ? Where did you mention? Woiga kũ? Wanjĩra atĩa? What did you say to me? Wanjĩra atĩa? We wona atĩa? So what is your take regarding what you saw? We wona atĩa? Ũkwendwo wambe ũthikĩrĩrie. The noble thing to do is to first listen. Ũkwendwo wambe ũthikĩrĩrie. Cagũra ũndũ ũmwe. Go ahead and choose one. Cagũra ũndũ ũmwe. Cagũra kĩndũ kĩmwe. Go ahead and choose one thing. Cagũra kĩndũ kĩmwe. Ndamba gũthiĩ ũũ. I'm going this way first. Ndamba gũthiĩ ũũ. Njoke thiĩ ũguo. Then I go that way. Njoke thiĩ ũguo. Ũkwenda nyambe njĩke atĩa? What would you like me to do first? Ũkwenda nyambe njĩke atĩa? He ũndũ ũngĩ ũkwendaga njĩke? Is there anything else you would like me to do? He ũndũ ũngĩ ũkwendaga njĩke? Nĩ ũkũndeithia? Will you help me? Nĩ ũkũndeithia? Nĩ tũrokanĩre. Let's meet tomorrow morning. Nĩ tũrokanĩre. Nĩ tũkonana rĩngĩ. We shall meet again. Nĩ tũkonana rĩngĩ. Ndũkanatĩre. Please don't fail to come. Ndũkanatĩre. Nĩ ngoka ndigatĩra. I will come without fail. Nĩ ngoka ndigatĩra. Nĩ kĩĩ gĩtũmaga? What causes that? Nĩ kĩĩ gĩtũmaga? Nĩ kĩĩ kĩgiragia? What prevents? Nĩ kĩĩ kĩgiragia? Nĩ kĩĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka? What are we supposed to do? Nĩ kĩĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Makĩria nĩ ũndũ, mostly because, makĩria nĩ ũndũ. Ndĩrenda kwĩharĩria. I want to get ready. Ndĩrenda kwĩharĩria. We nĩ wĩharĩirie? Are you ready? We nĩ wĩharĩirie? Nĩgetha tũtikahĩtanie. So that we don't cross paths. Nĩgetha tũtikahĩtanie. Ĩyo nĩ ma theri. That's nothing but the truth. Ĩyo nĩ ma theri. Wĩtĩkie kana ũrege. Believe it or not. Wĩtĩkie kana ũrege. Ndũkananjonorithie. Please do not put me to shame. Ndũkananjonorithie. Ũcio nĩguo mũico. That is the end. Ũcio nĩguo mũico. And on that note, my dear listeners, we have come to the end of our lesson. Thanks for tuning in, and remember to join me again for another one, just like this one. From me, it's goodbye.